Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Nachu ya kaunti-inĩ ya Kiambu. Itũũra rĩa Nachu rĩũĩkaine mũno na wagi wa maai. Rĩrĩa kwara makĩria ma aikari 5,000 mebokaga maai ma ndobori, na aikari nĩ mebangĩte kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura gũtigĩrĩra mena gwa kwanĩrĩria maai. Ona gũtuĩka Margaret Wambui ndarĩ na itangi rĩa maai, nĩ ebangĩte na ndiramu ĩno. Maai macio ona ndanĩrĩria hau na haha na hau matingĩigana gũkũ mũciĩ nĩ ũndũ wa kũhũra nguo, nĩ gũgĩthamba, nĩ ũkũruga, nĩ gũthambia indo, ũguo na nĩ atumia nĩ ũtheru. Nĩguo kuona maai ma kũhũthĩra mabataro-inĩ ma o mũthenya mũciĩ, hĩndĩ ya mbura Wambui anagĩrĩria kĩrĩa gĩothe ena kĩo gwake nĩguo mbura ndĩkathire atarĩ na maai. Gũkũ rĩrĩa kwaura rĩ, tũtiendaga tũmaai tũgĩitĩka. Tũtegaga tũmaai tuothe tondũ nĩ kũndũ dry. Tondũ hĩndĩ ciothe mbura yaura no mũhaka ũgĩcarie kabuba. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrĩga kwenjera aikari aya thiranga cia gũtega maai ma mbura, ibinda-inĩ rĩrĩ thiranga ici citirĩ maai mangĩguna aikari kwara, ũndũ ũrĩa mugĩte kĩeba kĩao nĩ kuona thĩna ũyũ waya kwaga kũthira ica-inĩ ikuhĩ. Nĩ twĩkĩraga kĩrĩa ngeta, tugatega maai makĩihũra njerikani tũgekĩra mĩtũngi-inĩ, ũndũ ta ũcio na gũtuĩka gũkĩrĩ na marima na matikĩrĩ maranjia gũtega maai. Aikari aya maugĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmeciria ũrĩa mangĩnina thĩna wa maai itũũra-inĩ rĩrĩ na matũũra marĩa me bakuhĩ, nĩ manjĩtie mũtaratara wa kũbothania mbeca o mũciĩ mabote kwenja ndobori ĩrĩa maratanya ĩgũkorwo ĩrĩ ũguni kwao. Ithuĩ andũ a matũũra maya nĩ tũcokanĩrĩire na nĩ twĩharĩrĩirie kũruta mbeca iria o mũciĩ ũgwĩtio. Ona andũ aitũ metĩkĩra kũruta mbeca ti othe mahotaga kũhingia, tondũ andũ angĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku. Kwa ibinda rĩrĩ mĩbango ĩrĩa aikari ma Nachu bombo-inĩ menayo nĩ kwambĩrĩria kuongerera mĩtũngi, ndiramu na ibũyũ na kĩrĩa kĩothe mũndũ angĩona gĩa kwanĩrĩria maai ma mbura nĩguo itata ona rĩmwe rĩtikorĩre thĩ. Ngata na matangi no imwe cia indo iria aikari ma gũkũ mebarĩrĩirie nĩguo gũtega maai, na kũringana namo nĩ atĩ maai maya maikaraga o ciumia igĩrĩ tu thutha wa mbura gũkĩa, magacoka gũcokerera thĩna wa bau kabere wa maai. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Nachu Gĩkũyũ, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Masi, wandia wa Mũrĩithi.